Welcome nigetha turathimwo ni mwathani koguo Ngai witu ni mwega rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ni twakwira ni thank you ona ihinda riri watugathagathagira ria kuigua kiugo giaku Ngai. Ngoro citu ni hingure kuri we Mwathani arie na ithui ututungate utumenyerere utwambararie moko-ini maku. Ni twagucokeria ngatho na twakwira ni thank you ni gutuonera mweke uyu wa goro muno Mwathani wa guka nyumba-ini yaku Ngai. Acio maratuthikiriria Mwathani umakinyirie wega waku maririe Ngai witu aria meguku Ngai witu ona umeke taguo ithuothe turathime ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witu Jesu akumio. Ni kwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu ni atuhete mweke wa goro muno wa kuiguithania mundu na mundu uria ungi ona kuigua ciugo cia Ngai turi hamwe o haria mundu ari. Ni kwenda kuga ati Ngai witu ni mwega na ni Ngai mahinda me mothe. Mwathani Jesu ni ahonoketie ni ahete ngoro yakwa kirigiro kia muoyo na ni ndiramukenera Jesu na ni ndirakumia ritwa riake. Muthenya wa umuthi ngwenda tugane na inyuĩ ciugo icio tuthomeirwo kuma thiini wa ibuku ria Jakubu murango ucio wa 4 kuma kamuhari ka mbere nginya ga 17. Ni ciugo cia goro muno no nyende o mundu agie na rita ria gucithoma ari wiki nigetha acirikirie ciugo icio tondu cina urutani munene muno. Kiugo kiria ngwenda gwaka iguru riakio muthenya wa umuthi ni uhoro wa kwiheana ithui ene kuri Ngai. Submit yourself to God. Kwiheana we mwene kwi Ngai, kwiheana nie mwene kwi Ngai. Andu aingi twaneheana kuri maundu maingi. Twaneheana kuri andu aria matwandikite. Twaneheana kuri family citu. Twaneheana kuri arata itu. No muthi ngwenda tugie na ihinda ria kupos turie tungika atia nigetha tuhote kwiheana kuri Ngai. Mundu gwitwo Jakubu akiaria ciugo ici ni aciganitie icunji itiganite. Na gicunji kia mbere akienda kwaria uhoro wa uria andu makoragwo makienda more possession, makienda maundu manene ona indo nyingi. Andu magakorwo makienda mbeca, andu magakorwo makienda gutugirio, andu magakorwo makienda kuricognizewo na makienda indo ici na njira nene muno. Ngoro ciao ikeririria maundu macio. Na riria andu meririria maundu macio mothe ni tondu ni mekwenda kugia namo gatagati-ini kao gukagia na bara, gukagia na kwaga kwiguithania na andu makaima wega-ini wa Ngai, because ni mekwenda kugia na possession nyingi thiini wa muturire-ini wao. Mundu witwo Jakubu akienda kwariria andu nigetha amaringiririe uhoro wa kwiheana kuri Ngai, nigetha makagia na hingo ya kuria Ngai kiria mabataritio nikio, nake Ngai witu akamahe. Niendaga kumera rimwe ni tondu wa kugia na mwiyendo na kwenda meririria o maria mangiguna ngoro ciao, nikio rimwe matakoragwo mari hamwe na Ngai. Na thiini
wa marua maya mundu wetwa Jakubu nĩendire kwaria muno uhoro wa common problem thĩinĩ wa mahoya marĩa tũhoyaga, na akiuga the common problem ya mahoya marĩa tũhoyaga nĩ tondũ tũhoyaga tũtagwatĩirie. Na kĩũria kĩrĩa ingĩra twĩũrie mũthenya wa ũmũthĩ, do you talk to God at all? As a Christians, nĩ twaragia na Ngai at all? Na rĩrĩa twaria na Ngai rĩ, what do you talk about? Rĩrĩa we waria na Ngai wĩ gwaku mũciĩ, we rĩrĩa waria na Ngai wĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa waria na Ngai wĩ na arata aku, what do you talk about? Do you ask only to satisfy your desires? And the other question is, do you seek God to approve your desires? Njĩra ĩrĩa nene nĩ atĩ rĩrĩa twetĩkĩra Ngai atũcenjie na acenjie merirĩria maitũ, tũkona Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Rĩmwe nĩ tũregaga Ngai atũcenjie, no rĩrĩa arata aitũ matũgarũra meciria, matwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũkagarũrũka na tũgacenjia. So rĩmwe nĩ tũtũgagĩria arata aitũ gũgĩũkĩra gũtũgĩria Ngai. Na hingo ĩno andũ makoretwo marĩ mĩciĩ-inĩ, andũ mategũthiĩ kanitha na amwe mategũthiĩ wĩra, nĩ hingo ya ũrutani mũnene mũno. Nĩ tondũ no nyende kũmwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ maretigĩra corona gũkĩra ũrĩa mangĩtigĩra Shaitani. People are running away from corona, and you find so many people sanitizing themselves. Magehura moko na magethamba moko. And so many of us, we wear masks every day because we don't want corona etohutie. But the question is, how much do we run away from devil? How much do we run away from Satan? Nĩ mahinda maigana tũragĩra mehia, tũkoiga nĩ tũkwenda run away from sin, that we can come to our God. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ maikarĩte mũciĩ nĩ metĩkĩrĩte gwathĩka, ona matikwenda gũthiĩ na kũu barabara-inĩ. Kũndũ kũrĩa kwega nĩ mũciĩ kwa mũndũ. No nyende twĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ arenda gũtũrehereria mbica ya ũhoro wa kwenda Ngai, mbica ya gũtũma that we can submit ourselves to God. Today the whole world is submitting themselves kũrĩ maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ, and we make our own plans. No nĩ ngwenda twĩũrie atĩrĩrĩ, hihi no tũgĩe na mweke that we can submit ourselves to God. In verse 7 it says, submit yourselves then to God, resist the devil, and he will flee from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands. I want you to make sure to korora uria muthenya wa ũmũthĩ tũrethamba moko, uria muthenya wa ũmũthĩ tũrekĩra sanitizer nĩgetha tũtikahutie germs cia corona. Mũndũ nĩ arethamba maita maingĩ mũthenya,
And even you cannot take out maita maria urethamba muthenya ni tondu ni maingi. Riria andu marathie na njira-ini, andu na marakua sanitizer na mihuko yao. Kiuria ni atiriri, ni maita maigana tukuaga kiugo kia Ngai as we walk to the street, as we go to work. So many Christians andu ni backslide ona matekumenya, magetigarirwo kuga ati oni a Kristiano, but they moved from the desires of God and they live on their own desires today. Andu mathiaga kanitha tondu ni gwakinya muthenya wa Sunday wa guthio kanitha. And even at the time that andu mari micii, andu matigigea na time even that they can log and listen the word of God. It is a challenge to all of us that we, as we wash our hands and sanitize our hands, we are called to submit ourselves to our God. It is our time to resist the devil. It is our time to free kuma kwe mehia. Na riria twarira mehia, Ngai witu agatucokereria hari we. He maundu matano ngwenda kugana na inyue muthenya wa umuthi, maria mundu wetwo Jakubu aririe arageria nigetha andu makuhĩrĩrie Ngai. How can you come near to God? Number one, he talked about submitting to God. Kweneana kure Ngai. Mwini wa rwĩmbo akiuga nĩngwĩneana na nĩngwĩneana biũ harĩ Ngai. Sometimes we submit ourselves to things that please our heart. Sometimes we submit ourselves to only those friends that can tell us what we want to hear. Na rimwe nĩtũregaga gũsubmit kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩtũkwenda gũikara tũkĩhagia kana nĩtũkwenda gũikara mehia-inĩ. May God help us that we can submit to Him even during this season. Higo ĩno nditũ mũno. Nĩ hingo ya kwĩneana kũrĩ Ngai mũndũ atetigĩirie. Maũndũ marĩa rĩu tuonete na marĩa tũiguĩte nĩ matũtwarĩrĩirie kũmenya atĩrĩrĩ, we hamwe na niĩ tũrĩ agendi gũkũ thĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki wa Thaburi oigire atĩrĩrĩ, Jehova ndeithia gũtara matukũ makwa ũrĩa matariĩ. Jehova agĩtũteithia gũtara matukũ maitũ ũrĩa matariĩ. We need to submit ourselves to Him. Maũndũ marĩa mothe tũbatairio nĩmo. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrathikĩrĩria, we ũratwatch, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na merirĩria ũrĩ namo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na plan thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. But as we have our own plans, we need to include God to our plans. Praise the name of the Lord. And we cannot include God to our plans if we are not submitted ourselves to Him. It is hard to include somebody to your plan if you have not submitted yourself to that person.
So number one, nigetha tuhote ku include Ngai thĩinĩ wa mbango witũ kana thĩinĩ wa plan itũ ĩrĩa tũrĩ nayo, my brothers and sisters, let us submit ourselves to him. Gutiramakania kuria wikaraga no ria wikaga, no kiuria ni atiriri, wineane kuri Ngai na wineane biũ. Number 2, Jacob akira andu aya atiriri, tutingihota guthie hakuhe na Ngai if we are not going to resist the devil. So we need to resist the devil. Na Saitani ni okaga na njĩra nyingĩ. Saitani ni atuhehagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Saitani akarehe nyamũkano thĩinĩ wa families. Saitani akarehe nyamũkano kũrĩ andũ arĩa mendaine. Saitani akarehe nyamũkano kũrĩ ciana na aciari. And the time has come. Ihinda rĩrĩ nĩrĩkinyĩte rĩrĩa rĩu rĩtuonetie kũna na kũna, unless we go back to our families, maũndũ macio mangĩ mothe nĩmegũthira. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ, you only trusting andũ arĩa wĩikaraga nao nyũmba gwaku. Praise the Lord. Ndiwe muthenya wa ũmũthĩ ũngĩona mũgeni oimĩte gwaku, oimĩte na thome agoka gwaku, wĩigue ngengere nĩ yaringaringwo na nĩ mũgeni ũtekwĩrĩgĩrĩire, hihi oima kũrĩa Florida kana oima Massachusetts kana oima New York, na mũtikaranĩtie nake, nĩ ũkũmũtũma quarantine for some times. And it is happening. Tondũ ndũramenya mũgeni ũcio nĩ andũ aigana acamanĩtie nao. Ndũramenya mũgeni ũcio mũtiratindanĩtie ira kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So what you gonna do? You're gonna send that guest to quarantine for several days. So rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũresist Shaitani na tuge atĩ enough is enough. Nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ a bamĩrĩ ya Ngai. Tũtikwenda gũikara tũrigicĩtwo nĩ mehia. Tũtikwenda gũikara twĩrigĩtwo, no nĩ tũkwenda gũikara twĩiguĩte, nĩ tondũ Mwathani nĩ atwĩtĩte. Andũ amwe rĩrĩa metĩkirie Mwathani na makiumbũra Mwathani ta mũhonokia wa ngoro ciao, no ta rũgiri marũgire, no matiathire kũnene, maikaraga hau raini-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe ndũngĩmenya nĩ mwena ũrĩkũ marũgamĩte. Ndũngĩmenya kana me mwena ũrĩa wa Saitani kana me mwena ũrĩa wa kwa Ngai. No nginya twĩtĩkĩre kuma boda-inĩ. Na andũ arĩa angĩ maikaraga harĩa hetagwo no man land. Magaikaraga hau, they are not in the other side, they are not in this side. Hau grey-inĩ, hau neutral-inĩ. We need to resist the devil. And to resist the devil nĩ kwehera neutral-inĩ, twĩtĩkĩre gũthiĩ kwa Ngai na tũikare kuo. Tutiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra Shaitani atũ entertain na maũndũ ma gũthira, maũndũ ma gũkũ thĩ. We need to be entertained na maũndũ ma tene na tene, tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra ti wa tene na tene. Number 3, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, mwari ũcio wa mũgwanja hau mũico-inĩ, wash your hands and purify your heart. We need to wash our hands. No nginya twĩthambe
maundu maria mangituhaka giko. No nginya twithambe na twitherie ngoro citu angikorwo ni tukwenda to submit ourselves kuri Ngai. I want to bring this home. Ukwira, as you wash your hands and sanitize your hands, ni wega ku sanitize ngoro yaku. How much do you sanitize your heart? Maybe andu masanitizaga ngoro ciao every Sunday morning as they prepare to come to the service. Maybe andu masanitizaga ngoro ciao riria maigua muini wa rwimbo akeina, we Ngai mahinda mothe wonie njui. When you hear something like that, ukambiriria go sanitize ngoro yaku. But we need to sanitize our heart every day. We need to sanitize our heart every hour. We need to sanitize our heart every second. Twagĩrĩirwo nĩ gũtheria, to keep our heart purified. O toguo tũrethamba moko o mũthenya o mũthenya. I bet nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, even to shake their hands with other few people, the confidence has been gone away. There are so many people who are not shaking hands. Tondũ matiramenya kana moko ma mũndũ ũcio ũngĩ moima matheru. We need to sanitize our heart, o toguo tura sanitize moko maitu. Number 4. Mũndũ wetwo Jakubu akiuga, akiaria ũhoro wa akiuga, grieve and mourn and wail in sincere soul for your sin. Ugoshakaira mehia maku. Na rimwe nĩ wega kwĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ wĩiguaga kĩeha nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwĩhia? Na rĩrĩa mũndũ aigua kĩeha, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire atĩ rĩrĩa ndorĩte nĩ ũndũ wa mehia na ngaga mũndũ mbũgia na mũndeithia, Mwathani Jesũ nĩ anduĩririe na akĩhonokia. Rĩmwe nĩ wega kũiguaga nĩ ũkũrĩra nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, tondũ ndũkwenda ũgathiĩ Jehanamu mĩaka yothe. Nĩ ũkwenda gũgatũrania na Ngai bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ũgacũthĩrĩria mũtũrĩre waku, ũkarora ũrĩa twaranĩte na Mwathani, ũgacũthĩrĩria andũ arĩa makũrigicĩirie, ũkona atĩ no Mwathani ũngĩkũhe muoyo, na nĩ Ngai we wakũmbire na agĩkũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno. We need to change our laughter. Na rĩmwe nĩ tũkenagĩrĩra andũ arĩa me mehia-inĩ. We need also to grieve for those who are suffering mehia-inĩ, nĩgetha tũmahoere moke muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. As a families, wĩ kũu gwaku mũciĩ, mũthuri na mũtumia ona ciana, tũigue nĩ tũgũcakaya nĩ tondũ wa family citũ, na nĩ ihinda Ngai atũhete rĩa kũnyitana moko o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta families, tũhoe nĩgetha Mwathani atũririkane. Rĩo ti ihinda ihũthũ, nĩ ihinda iritũ, but when we come together as families, nĩ tũkũhota gwĩtana na igũrũ na Ngai witũ nĩ egũtũcerera.
We need not to be afraid to express ourselves to God. Because when we express ourselves to God, Ngai nĩ atũthikagĩrĩria, Ngai nĩ atũiguaga, na Ngai nĩ aragia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Cast all your burden unto him, na nĩ egũkũigua. Kũrĩa ũragerera moritũ-inĩ ma mũtũrĩre-inĩ waku, just go to the Lord, na nĩ egũgũthikĩrĩria. Number 5, mũndũ gwĩtwo Jacob akiuga atĩrĩrĩ, humble yourself before the Lord, and he will lift you up. That is in verse 10. Wenyihie harĩ Ngai, na nĩ egũkwambararia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia, ti ihinda rĩa gwĩtũgĩria. Mabũrũri mothe thĩ yothe nĩ monete gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũcoka magomano-inĩ ma bara, tiga gũcoka harĩ Mwathani. Nĩ tondũ ti kwĩ ndawa, ti kwĩ maũndũ marĩa tũreciria mangĩtũteithia, no nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na gũcoka harĩ Ngai. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tweka ũguo-rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtũgĩria. Praise the name of the Lord. When you humble yourself to the Lord, ihinda ta rĩrĩ, Ngai witũ nĩ egũgũtũgĩria. Andũ amwe manarũgama na ũndũ wa gĩthomo kĩao, andũ angĩ manarũgama nĩ ũndũ wa mbeca iria marĩ nacio, andũ angĩ manarũgama nĩ ũndũ wa igweta rĩrĩa marĩ narĩo. No ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. All what you have does not count anymore. The only thing that counts nĩ kwĩnyihia harĩ Mwathani, nĩ kwĩnyihia harĩ Ngai, nake Ngai witũ agũtũgĩrie. Ti kũrora nĩkĩ wĩ nakĩo, nĩ kũrora ngoro yaku kana nĩ iguithanĩtie na Mwathani. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ, perereza moyo wangu Yesu aingie. Ni ihinda rĩa kwĩharĩria na kuperereza moyo wako ili Bwana aingie ndani. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha mahinda maya tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ, Mwathani Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ, mũrango wa 13 gũtwarithia kũrĩkia, akĩenda kwarĩria andũ akĩmera ũhoro wa boasting about tomorrow. I am sure that most of us, we boast about tomorrow. It is good to have goals, but goals can disappoint us. Your goals can disappoint you, but we need to leave our goals to God. Nĩgetha tũtikanatuĩke disappointed. As I said, rĩmwe nĩ tũthondekaga plans na tũkaga kũ-include Ngai thĩinĩ wa plans citũ. Rekei tũ-include Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ. Na ndĩmũririkanie ũrĩa life is very short. No matter how many years ũgũtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno, mũtũrĩre nĩ mũnini mũno. Na Ngai atũteithie tũtige kuona tarĩ ihinda inene mũno rĩtigarĩte tume thĩ ĩno. Let us see that nĩ ihinda inini na nĩgetha twĩiguithanie na Ngai. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũmũririkania maũndũ macio matano twathoma mũthenya wa ũmũthĩ.
rekei marurumukage na maikare ngoro-inĩ citũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũigua ciugo cia Ngai. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũrĩithia, Ngai witũ aromũtungata na mwĩke wega ona mũikarie thĩinĩ wa matũra-inĩ manyu tũkĩneanaga harĩ Ngai, tũkĩũragĩra mũcukani, ona tũgĩtheragia ngoro citũ, ona tũgĩcakayaga nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, ona tũkĩnyihagia harĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.